Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, aciari, arutani ona anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa gĩthomo macemanĩtie kwaranĩria na gwetha njĩra cia ũrĩa mangĩũkĩria ikĩro cia mathomo thutha wa arutwo kwĩrĩkana matikoretwo magĩka wega igeranio-inĩ ciao. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Jeffrey Rũkwa augĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona arutwo aingĩ matikoretwo magĩthiĩ thukuru kumana na wagi wa bithi, no aciari makauga ti kũrega maregete kũrĩha ĩndĩ nĩ kwaga kumana na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre wambatĩrĩte. No nginyagia twĩtĩkĩre tũrĩ aciari, tũrĩ arimũ, tũrĩ stakeholders Kanyombora zone na zone iria ciĩngĩ thĩinĩ wa mbere north kuga na ma nĩ twatuetua gĩthomo gĩetũ ũrĩa gĩtũrĩte gĩkarĩte no nginyagia gĩcenjie na nĩ kĩambĩrĩria gũcenjia na resort cia mwaka kĩgerio kĩu tũthiĩte gwĩka December. Tafadhali wazazi, ni jukumu lenu kuleta watoto shule ili hawa walimu wawahudumie. Walimu hawezi wakakuja nyumbani kufunza watoto huku. Lazima watoto wakuje shule. Shule ni mingi, shule ni za serikali. Tuleta watoto shule ili waweze kuhudumiwa. Arimu mengi marĩa me primary thĩinĩ wa zone itũ makinyĩtie mĩaka 58 na 59 kwa mararita. Ũndũ ũcio is very interesting. Twacoka ofici nĩ tũkũroria just like you have requested. Oho ciana nyingĩ irerĩkana nĩ ikoretwo ikĩremwo nĩ gũthiĩ thukuru kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciiko cia ciana kũnyamario kĩmwĩrĩ, igoti rĩkĩhinyĩrĩrio gũtuaga macira ta maya na ihenya ta ũrĩa kwahoteka nĩguo ciana iria ciagerwo ngero ĩno ikona kĩhoto kĩao. Na watoto hawadefiliwi na strangers, acha niwaambie. Ni mtu unajua, ni brother yako, ni anko yake, somebody close to you. Wakati unaenda kutafuta riziki, kama una mtu unaweza trust hapo, baba mtoto wako enda naye kibarua. Kaa naye kama ni shamba unalima ukimwangalia. Sababu utamwacha umeenda kutafuta, haujui atafanyiwa nini. Mũcemanio-inĩ ũyũ othe nĩ metĩkanĩirie kũnyitanĩra ũreri-inĩ wa ciana ici kĩmathomo na makĩria arĩa merekeire gwĩka igeranio cia kĩbũrũri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ megwatĩra maumĩrĩra mega. Performance si ya mtu mmoja kama vile nimesema hapo mbeleni. Ili tuweze kufanya vizuri katika mitihani ya kitaifa KCPE, KCSE, lazima tushikane pamoja zote. Kila mtu ako na jukumu lake la kufanya ili tuweze kuimprove performance katika hii zone ya Kanyombora na katika Belle North sub county kwa jumla. Na rĩu ciana irorete kũhinga thukuru, aciari mahinyĩrĩirio magĩe na ihinda rĩa kwaranĩria na ciana ciao makĩria mũno kumana na mogwati marĩa mamang'etheire noho kũmonithia bata wa mathomo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.